Yo, there's a boy. Lama kile kuigua Sirwa GP matire macemania na Kariko Master. For the first time. Macemanirie muthenya ucio. No kuikiritho. No no uria Sirwa GP no ruragira nyimbo cia Waithaka. Na Waithaka nduragira nyimbo cia GP. Cia Sirwa GP. No ni monanaga maruga-ini. No matire maraniria. Aikiritho. Akamurora uguo. No he undu Sirwa GP kagia kaguru. Na mani kuguru. Ikaw taramanya jitago wa Kirumba. Gwonete torona ta muraruta hira na Adrian. Asa. Kana kuinta. Ngata kuguru. Kuguru. Ni wabanga wira. Ina ni ndonire areke nguhe gacai gaka ona ko gatiko kauma nguhe. Riu ni ndonire Waithaka wa Jane maikana na Sirwa GP gite kimwe for the first time. Maitho. Sirwa GP. Uthukia mezi. Matiumaga thani ni airio. Gothondeka mezi. They met for the first time and she was very excited. I tell you. Mahorwa bisa imwe. Na walifanya kazi mzuri huko Githunguri. Very nice job. Mwaka muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Mimbi TV gwiraga hana mucie wigwe wi mucinge tomuro wa Kimania. Riu ni video iria iragitambaga nenda-ini thikũ igĩrĩ hĩtũku ni ya Mũthoni wa Kirumba, Waithaka wa Jane na hamwe na Sirwa GP. Riu cai-inĩ wa Kameme ũrĩa ũkĩrehagwo nĩ Chef Kathemba hamwe na Mũthoni wa Kirumba na Kameme crew nĩ magĩteterithĩtie ndeto ici gũkiuga atĩ Waithaka na Sirwa GP matikĩrĩ magĩcemania rĩarĩ rita rĩa mbere. No Sirwa GP anga nĩ akĩna thoni kidogo tondu Waithaka na mena nake ikoragwo njamba ya ũkĩaria mũno harĩa no ũndũ wa bata nĩ magĩkenanĩire mũno o ta ũrĩa ũngĩkĩona video-inĩ ĩyo na maragĩteretanga. Nĩkĩo kĩũria andũ marakĩũragia mũno, hihi no tũkĩone collabo ya mũno gagĩcike mũno kũrĩa ngũthomere mawoni o merĩ tu. Tondũ John Kamau kauga mangĩrekereria collabo ĩmwe ĩgĩtuĩka ya kũhinga mwaka na ĩgũthe kũgũtha. Ani akauga atĩrĩrĩ, hihi kana Kariko agakĩenda kũrũga mwena ũyũ ũngĩ no ndigwĩciria andũ nĩ makĩmũcokeria wega mũno harĩa tondũ Baby Top arakĩrĩitha. Mawoni maku nĩ marĩkũ? Comment hau thĩ na ũtuĩke wa gũshare.